mbere na kuga ni magirirwo gutwarwo kirathi kidogo kidogo nigetha moni uhoro wa romance na ninjo hena feedback ni ndina ya Wangeshi wa Kariuki ni ihurire ka no tuguthie na mbere na kwaraniria reke tukorwo tukioya igire kana ithatu thiini wa hau mbere na nigetha tuthie na mbere. Mwalimu Samuel Muhindi aria maugaga uguo tutire twacemania we mundu mwaki Sami wa Kayole wendo wathirire hindi ya maguka maito mundu gwitwo mihari wazima aria maugaga uguo mere moke mangerie ni mone ona matingiinuka kwao kabisa. Gathu wa Skylink karau mundu auga mwendwa mundu auga agakwendwo ni umwe ni atige kugaga ati ni othe maremetwo ni wira. Ona Jane Muthoni ni augire geria rege Nyandarua County much tuned. Mundu gwitwo ani waigikiro cute men are very romantic mkono glue ndio walipewa hawatoi. Oh my god, usia hilo mkono glue. Mundu gwitwo Mary Paul makurire biashara makurire biashara makumirie biashara makiriganirwo ni kuri wendo nima agikuyu matioi wendo moe kubana tondu mundu agia besha acenjagia mutumia kana muthuri. Mundu gwitwo when one says Gikuyu men are not romantic compared to who, it's a fallacy since Gikuyu men are very marketable. Amen. Market atedo. Haya Wangeshi wa Kariuki wangu nikimhag akifika husema life is soap operas. Oh, life is soap operas. Wathi kumuhagia kaugate ti mutithenema tugikua Mwangi Juja wendo ti message kana kunyitana tondu ithue agikuyu twahikania twabanagia na agenda po ya gutiga legacy ukagura mugunda ugakira ciana ciaku mau nimo maundu maria me mabata nawe wekese gutura gwaku wa makara. Prince Kiruri Simon towe muno acio maugaga uguo no gutumena tuhu Princess Kiruri Samika jerauga tio the batakoragwo romantic, it will depend with your wife. Meshiragia relationship ne biashara. Mundu nginake gakiuga nenyingire kengwire Robert Mwega romance ni ruthiomi rwa nyakeru Gikuyu-ini etagwo gwiko no aya ni athi na ihenya muno. Atumia maroraga besha ciathira wendo ugathira ndagika ino muraria hau mucii wakwa hatire ni undu wa kiugo besha. Oh my god, sorry muno ni undu wa besha na no nginya tumenye atiriri tuku balance besha atia na micii ni undu wa kiha muno na ni join tugukorwo tukioya thimu igiri kana ithatu na ni twi ni undu wa serious muno maundu maria macungagiriria ndigano maingi muno makoragwo megie wendo na agikorwo ni uragerera maundu ta macio no ukorwo kihura thimu muico thutha wa gukorwo tukiaga kunyitanira ni turehaga kihonia kia wendo na micii itu irugame. Hena complain igire ndaigua hena athuri mara complain makauga atiriri ti ati tutire romantic atumia itu nio matuthimaga kuringana na mwitirie na mubatarire wa mbeca no njitikanie nao muno tona waire twaingi agikuo metikitie atiriri mundurume ni murehi mundurume ni wa guguthukumira mundurume ni wa gugwethera uguo hena notion ndirauga o wega muno kiraire gitu gia Gikuyu-ini rekei tucenjie muonere witu wa kihiko tondu ngitwiria na guku nekesa wekesa na Wafula na andu acio othe muiretu ona hikira mwanake utari onake amuheaga gitio kiiganu kia mundurume no ngitwiria uguo niguo kuri koguo muthuri ucio ona ari kana atariri energy yake na igo yake rio hari iguru ndaracuka ni kwaga mbeca akaremwo ni gutuika romantic ngikira tumariri mundu ucio nowe uri cokoke agie na urume muingi muno gukukatia we ewekesa we wi nyambura oke na nirana wina muthuri ukurehagira mbeca to ni aramenya he kindu wagite na ni aramenya no akirehe nituranyitana koguo no nginya mutumia ona wewe uri atiriri u contribute te haigana atia kuonia muthuri goti muriro wa kuringana na uria araga kurehe na wewe mundu rumetiga kuihuriria ati ni atumia othe mendaga mbeca kohota gukorwo waku TB akoragwo abatarite na wewe witikitie mundu rume ni mbeca koguo no nginya uthie mathaa 23 wathukume ukaitha ri mweri akurehe ugicenjagia nguo no nginya mundu wothe uri atiriri nie ndira contribute atia kurehe romance thiini wa kihiko giakwa we mutumia kana we muthuri tutikuhura athuri mario ika turoiga atiriri hau Wangeshi riu ri mutumia ni oka wega na no njuga heo kanyamu kanini yeto ni egukiambara no areherwo njugi atiriri he point agweta ya bata muno ati gutua mundurume
he thimo igwa na githungu ndiwe ni nyenda kuhuthira tundu tu muno men go where crabs are loudest kuria mundu me arahurirwo makofi ri ni kuathiaga na ni kuria igwa wanyita na ndekesa na unyitane na uria ungi na andu coast na kuria kungi na matimendaga oni ukuigwa ni raigwa we comfortable tondu mundu uri akua we mundurume woka na kamahunuthu arateki uguo niguo guoka no kundu kungitare guku kuria andu njui mici njui na ndingimigweta ha on live tv mundurume agikinyira gwatiri onania nyama no kana nyama me onania dirisha ile ndangihingurwa ta na nyama no aigua kuri ona ungi njui nie ndoi tondu nie ndi castle ari jabarite na maundu maingi muno mundurume ucio ajiraga ati onania nyama onania nyama dirisha ile niyo password kuri ungi njui ajiraga eragwo na ni tondu wa ngeci no igani ndari hau no nginya njerie tondu me biriganya ni mariaga akero utarite biriganya kiameri urekia ha mutubia wake no anyita riu so it's about money marenda mbeca ure ndra undrumi uria wakuri ndauhe gitio na riu waga guthathawo tondu kiigo kira kana kimwitio kira kia mundu mekienda guikara githathayago waga githathaya ri ni giguthi guthathayo na hau na nikio ona wangeci mundu ni aratiga nyumba yake ya goro muno ina maundu manene agathie karungu feke na hau ona ukariga go ndaicio arathi itonya ndewe thia kuja gwate iganire murango-ini iganire murango ucio no akora mundu ucio ku very comfortable tondu ni araigwo uria engite atia ni no njurie ri watumia itu agikuyu oguo mara one mendete mbeca ona gutuika matikiri othe no ugika sabe wona 80% ni ukiuga ni othe ni ati mahuti andu magerie kuhandu magerie hau mbeca gugithukuma na moko mako wanyita tondu riri he maundu makirite mbeca kengwe he maundu makirite mbeca to taruri kindu ta protection iri gitirari kwa ya mbeca tarugo wangeci utuku ugigwa kwa gamba kuru na kuguo guo ndirisha guthwo ni muthuri oimena kuguo guo akuria no urathi na mbere oimena gicuguma na gitoci kuure that's love ni akura ni ucio ni wendo no ucio no urara mwena wake mwena wa mbeca mundu ucio agigutura thibitari we murwaru ri that's love ni arona ni rwendo mundu ucio ri athire kwanyu akuraciria ri aruta kwanyu athia gutwara na atwara indo kwanyu ni arona ni rwendo no kagwema no nyende na muico ohoro ri agacoka agakuheritwa ritwa na ugetwo wangeci waka no nyende kumenya atirire tukuiganania atia athuri aria marenda kuonio wendo no mari mucie ni maregire kuruta wira kuri muthuri na mana ni ndikoro na thina ono ngithie uke na mahukuota ni ndire na thina bata ni umire kuri aria maikarire mucie kuri aria maikarire mucie na matirenda nginya kuruta wira ni ndenda kubera atiri acio maikarire mucie gutiagaga uguo tondu riri ondu nyuriragwo ndikoragwo na mundu wiki na kanyuge wakuo njuge atiriri we uikarite muciri kwi maundu maingi muno ngika ona ndukuni gukorwo ati wandikitwo wira muva thie na kuguo guo mucoriri atiriri ni ngai hindi ari kuria Misiri niki wina kio guoko ni muthingire kiathi ugikoria wekire akiro ni kuruta ki na we imagara wona wo imagara uguo ri ngai ni ukuringira ciana ni ugwika atia wina hinya wa moko ri ni ukuruta mawira maingi muno tondu riri mundu meri hindi ndiraruta nduhoro wa parenting ri a man in the 4P ni provider no reha kindu na ndara provide irio cia kuria ara provide kinya love gakoni kana gakinya ri konie love ko na iguru gukahag konie home gaka akoni mutumia arwara to ni arwara ri tiga kwandika meidi muruagio irie gacai ona no muthambie to ndagithambio ni mundu ungi ni nda nathambia wakwe murwaru na ngamwikira maundu maria mangi na ni njui wendo tondu ucio ni wendo ndrera wow no igore ni kuguo ri tiga ikuona ati arume agikuo matiwe wendo ni maui ni nyakerwe tuhuraga tondu ni uyo reke tu ethimo reke tukorwo tukioya thimu na nituroera andu aria mena mathina ungikorwo wina thina na ungikorwo ni uragerera maundu maritu aya makore kwa o muthenya aya makoragwo magiguteithiria haha hatari marihi no mauma wa muhurira thimu umenya icio nicio irio ciake nikuo aguragira nguo na nikuo akoragwo akirihira nyumba koguo haha noho mangigutarira atari marihi reke tuombe tuoye thimu hello wageci yoyo fana atia gutire na uruko hana atia mama Njoki gutire na uru Jerusalem Jerusalem ni kwega ati we urauga atia he obothe ndimatutwarithia muno tondu muthuri cio uguo arauga ri aza tuthie agikuo tutiri uguo niguo tutiri uguo tire ni amatuonarie kinyuriru nike twikaga uguo kwa turie gikuyu ri ni mbeca matwarire maigire mbere niguo ithuĩ tũkoragwo twĩ sawa tutikagira mbia ithuĩ tutikagira mbeca no ũrĩa aingĩra agĩkũragia rĩ
Nuona ngoca appetite yoragiro hau. Niguo appetite ikagwa. Ikagwa biũ. Thank you muno mama Njoki. Nĩ megũcenjia. Nara macenjie. Thank you. Reke tuwe thimũ ĩngĩ. Hello. Gĩthĩnji. Wangeci. Nĩ kwega mũno kũhana atĩa mwana witũ? Gũtirĩ na ũrugĩrire kague maĩ. Nĩageithĩka. No heo karia ngirathi na mbirũ nĩ yakwa ĩ. Waita arehe. Na ihenya. Rĩu rĩ mũthuri ũcio araria ũhoro wa ma. Na athuri nĩ wĩra nĩ twetĩkĩrire kũruta. Na kĩndũ kĩrĩa gĩkaga rĩ nĩ gũtuĩka atĩ ona waruta wĩra ũcio rĩ mũndũ ũrĩa mwĩnake ndarona maciaro ma wĩra ũcio. Nĩguo. Na anduta mũgambo kanua akuga atĩrĩrĩ atĩ ũkĩingĩra gwaku rĩ no nginya ũringaringe ndirica-inĩ wonanie kana wĩna nyama kana wĩna kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkenia mũciĩ ũcio. Ngai kandũ mahikagia. Wathũkire. No anyita. Ũguo ũthũyaga mwatũ. Tondũ nĩ woka na nyama. Kana ũguo kague marauga atĩ ũheagwo ũthũyaga mwatũ waigĩrĩra ciringi 200 hau. Ũcio nĩ ũhoro wa Wangeci. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ndingĩenda kuga wĩgiĩ mĩciĩ rĩ mĩciĩ nĩ yagĩrĩire kũrorwo mũno tondũ ona harĩa tũkinyĩte rĩ tigane arũme gũtuĩka nĩ maragwa thĩ rĩ nĩguo tũngĩũraga na ithuothe. Thengiũ mũno Gĩthĩnji. Tindia thayũ mwana witũ ũhoro ũcio nĩ waiguĩka. Reke tuoe thimũ ĩyo ĩngĩ. Hello. Hello. Kairĩtu gaitũ. Ona ti kairĩtu. Nĩ mũtumia ina mwana secondary. Haya. Nĩ mwega mũno ũrĩa ũkairĩtu. Ũrĩa ũkairĩtu tondũ wa kairĩtu ka mami wanyu. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ngeithĩria andũ acio. Nĩ kwega. Ngeithĩka. Niĩ kwanza kwenda kwĩra athuri atĩrĩrĩ kwanza mũthuri ũcio hau. Maugaga atĩ matingĩtũra marĩ agima mwaka mũgima. Nĩguo. Imagine makauga atĩ no nginya magarũrĩre ngatũ. Matũtigagwo rĩu Wangeci wendo ũngĩkiuma kũma. Ndũngĩoneka. Mbeca rĩ. Mbeca tũgatiga gũkũ nĩ andũ nĩ mathiĩ gũtinda mehokete mbeca atĩ no nginya rĩrĩa mũndũ arĩkorwo na mbeca. Nĩguo. Indo ciothe nĩ ciatũka andũ manyitanĩre marere ciana. Nĩguo. Imarere ciana nawe nĩ mendane. Thengiũ nĩ mataro manyu. Thengiũ mũno Mũthoni. Reke tuwe thimũ ĩngĩ ya mũico. Hello. We! Karĩ ũũ woka. Wangeci witũ. Good morning Kenya. Good morning. Niĩ tamba niĩ ũngeithĩrie Grace James no mwĩre ndĩmũmicĩte. Na ngana nĩ toguo ngũigua. Thank you. Ndĩramuonaga ũhetũkĩra www no rĩu nĩ ndagĩgĩcokia ngatho sawa. Reke nyambe ngĩkiugia ũcio nĩ Samu wa Samtech kuma o haha mwena wa Naikuru. Nĩguo. Mwena wa Pipeline Naikuru tukamũkĩra Kameme TV wega biũ na nĩ ndĩmwĩraga mũthenya wa Wednesday nyendaga gwĩkwĩta Rapper Boy. Ndĩmwĩraga nĩ mũthenya ũrĩa tũ-explore-naga my emotion of love kũrĩ andũ arĩa matwendete na arĩa matarĩ andũ tũgakĩmera camĩrwo. Sami atĩrĩrĩ. We wĩ romantic. Reke ngwĩre no igua ndĩtaga Rapper Boy. No rĩu thĩna ũrĩa mũnene mũtige kuga atĩ athuri a Gĩkũyũ ti romance. Niĩ am a romance man. I'm romance na nyingagĩra gwakwa mũtumia akamenya mũthuri wakwa mũ romance nĩ aingĩra. No thĩna wa atumia a Gĩkũyũ no ũmwe tu tondũ umaga wĩra ũnogete. Nona ta rĩu ũngĩrora mũtumia wa mũthũngũ mũthuri we aumaga wĩra akamwĩra hi darling how was your job. No mũtumia Mũgĩkũyũ wa Ngeci mũingagĩra wĩra-inĩ akũrĩtie mathaa maya rĩu rĩ morainũka waugire ndũkatene nĩwanyita. Kuma hau ũguo akambia gũkwĩra maugo maingĩ atĩ ũkaga ũrũngie na hĩndĩ ĩyo ndũnathũkũma onake. Kuma hau ona mwathiĩ mwena wa wendo ambagia maũndũ bote gũkwĩra nginya mbũri itirĩ cumbĩ gote angaigitire angamĩkwa yakuoha rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ mendaga atĩ ũguo rĩ ithuĩ nĩ
nĩ tũĩ wendo nĩ harĩa tũthiaga kũheana wendo ũgakora mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũhe wendo ndarĩ wendo koguo nĩ mũkoragwo wendo nĩ wendo mũtwaraga nĩ matarĩ ha gũtwara nĩ matwaraga matiuga atĩrĩrĩ atĩ athuri mugaga mũtikũrĩa ngima mwaka correct waiga muthoni kwanja nĩ iga wega mũno na rĩu rĩ okay tondũ rĩrĩ kengwĩre na nĩ njuga wega wa ngeci arume maciarĩtwo marĩ andũ adventurous mũndũ wa tambo thikĩrĩrie haha ndo adventure nani thikĩrĩria kiugo no wagweta ndĩraga kwa adventure nawe nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũhuana rĩngĩ nĩ waremirwo nĩ gwĩthamba rĩngĩ ndũĩ gwĩthamba magũrũ atumia aingĩ matiũĩ gwĩthamba magũrũ na magũrũ ma atumia moimĩte harĩa rũnyarĩrĩ-inĩ makinya haha njohero-inĩ magũrũ ma atumia waigua matiũĩ gwĩthamba ũngĩ ndahotaga gũkinya magego marũme makinyĩte haha ũguo matikinyĩte na gũkũ rũgongo nĩ wanyita rĩu ugacoka rĩu ukona atiriri tumaundu tuingi muno o waigwa njamba ĩyo yarĩkia kuga ũhoro ũyũ ndwendaga atĩ ng'ano nyingĩ ũtinde ũkiuga tũtinathi gwitũ Christmas nĩ waregire kũndwara Valentine nĩ waregire gwĩka atĩa acokerie muthoni ndona mũrĩki muthoni ndĩrenda kũmwĩra atiriri angĩkorwo ndekwenda mũndũ ũcio athiĩ kũrĩaga ngando njahĩ na kũu nja kana pizza kana kĩrĩa kĩngĩ ciothe we nĩ package muthoni ũcio nĩ package no ahote kũmpakĩra cabaci no ahote kũmpakĩra pizza no ahote kũmpakĩra ngima maũndũ macio mothe kũringana na ũrĩa gwĩka atĩa kĩndũ kĩrĩa kwenda gũcenjia rĩ nĩ acenjie mĩcirĩrie tondũ atumia aingĩ rĩ moya atĩrĩrĩ o ũrĩa gwatariĩ na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgaikara tene na tene amen koguo rĩ kifo cha mende wanyita rĩu kifo cha mende ũrĩa gwĩkĩte atĩa ndũkemabundithie agacoka ageka atĩrĩrĩ na nĩ ngwenda kuga ũguo nĩ point ngwenda gwĩkĩra haha nĩ gwĩtigĩra kuga ũguo andũ arĩa matũrutaga maũndũ maya ma wendo na ũhoro wa nahau nyũmba ya toro rĩ matwĩraga atĩrĩra nĩ ũthuri anjĩkĩte wa ngeci no nĩtĩkanie na niĩ hĩndĩ ya wakũraga rĩ ona nĩ nyandiri ũhoro wa socialization wakũrirwo kĩragwo atĩ wa ngeci ũmenyerere arũme we arũme nĩ marĩ rwamba arũme nĩ anda igĩrĩ ũgathiaga arũme nĩ nyamũ ũgathiaga wathi kanitha-inĩ rĩ ũgakora mũndũ ũngĩ agakwĩra ndeto ingĩ wathi ũndũ ũngĩ koguo rĩrĩa ũkahika rĩ hĩndĩ ũkahika wahika rĩ ũgakorwo mwĩ nake harĩa hĩndĩ ũramwenyorera keki rĩ mũgakorwo mũrĩ andũ ta atandatũ ũkaigua mũgambo ũrakwĩra atĩrĩ wa ngeci tiga gwĩka ũguo wangeci arũme nĩ nyamũ wangeci kĩ ona wathi gwĩka atĩ o rĩrĩ waigua nĩ ũreka atĩ ũkaigua kaũndũ kangĩ karakwĩra ciũgua na rĩu reke ngũrie atĩrĩrĩ reke ngũrie kagwĩ ma atĩrĩrĩ angĩkorwo niĩ ndĩ mũciĩ ndiumaga njũĩ kifo cha mende murenda menye kifo cha punda atia atĩrĩrĩ kifo cha punda rĩ nĩ gũkũbundithia angĩ matiendaga ndũgebundithia angĩ matiendaga kũbundithio moiga hatirĩ Jesu atumia nĩ waigua atumia nĩ mahonokire mũno moiga kifo cha kitu ingine isipokuwa cha mende tũrarĩ na kesi ĩngĩ rarĩ kũndũ kũngĩ athiĩte gũita mũthuri wake nĩ amwĩra maũndũ mangĩ atĩ matarĩ ma Ngai no igua rĩu niĩ ndĩkancora ndehegwo na maũndũ maingĩ atĩ maũndũ matarĩ ma Ngai na maũndũ maya matarĩ ma Ngai rĩ nĩ amwĩra meke kaũndũ kangĩ kambiriganya gathondeke ũhoro ningĩ rĩ no ameria andũ atĩ no mũhaka mwĩrekie harĩa gatanda-inĩ kanyu maũndũ macio no mekirwo kũndũ kũngĩ ĩyo nĩyo rĩu ĩratũma gũthiĩ gwĩka atĩa andũ othe nginya riko nginya bedroom nginya bafu kwĩna thĩna ũrĩkũ ona no mũgarũrĩre mũrĩ inyuerĩ kũu ũguo sitting room hau ũguo yes mũtakĩrĩkĩrwo mũreka atĩ mũtigekire mwĩkĩte atĩ no rĩu rĩ ũhoro wa kĩrĩa rĩ no tũraria ũhoro wa biriganya nĩma nĩ thaa 3 na ndagĩka 19 reke ngwĩre wa ngeci nĩ wona ũguo mũthuri ũyũ aria auga nĩ ũhoro wa ma atumia angĩ nĩ very rigid na metĩkĩtie atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩ ma procreation one twarĩkĩria hau tũthondekera tũkũgũra mũgũnda na ndigwo njugaga atĩrĩrĩ maũndũ maya mathĩna wamo nĩ kĩhumo mũkĩanjanĩrĩria hana nĩ mwamenyanire nĩ wamenyire agenda ya mũirĩtu ũyũ ya kĩhiko nĩ ĩrĩkũ nĩ wamũthikagĩrĩria ũkaigua atĩrĩrĩ kũringana nake niĩ njendaga mũndũ ũraria akauga atĩrĩrĩ niĩ mbica yakwa ya kĩhiko nĩ ĩno expectations nĩguo ciĩtagwo andũ aingĩ ona magĩkaingĩra nyũmba gũtirĩ mũndũ menyaga expectation icio ũrĩa ũngĩ nĩkĩo kĩratũma ũkore mũtumia ũtarĩ na value ya mbia ndarĩ handũ mbeca irokĩra na mũthuri wĩtĩkĩtie niĩ nduagwo mũndũrũme nĩ mbeca iria ndaigĩrĩra metha-inĩ andũ acio macamani no makũrũa tondũ mũtumia ndarĩ na wĩra wa mbia icio ũrarehe ũguo mũthuri agĩkomplainaga akauga atĩrĩrĩ ngũraga indo nyũmba ĩyo na ndangĩcokia ngatho ndehaga kila kĩndũ gũtikĩrwo itamũgũragĩra ndĩmũgũragĩra nginya nguo cia mwĩna ndangĩcokia ngatho tondũ we mũtumia ndũrona indo icio ciothe tondũ icio ciakũrehire kũndũ kũrĩkũ nake ũrĩa arerirwo oya atĩrĩrĩ mũndũrũme agĩaga value kũringana na ũrĩa ararehe kĩambĩrĩria kĩa mũtanahikania rĩ nĩ mũthomanaga mũkamenya o mũndũ expectations ciake kĩhiko-inĩ nĩ irĩkũ nĩgetha wakora mũtumia ũrĩa ũrahikia
kiria etikitie tikio wetikitie itikirai kwaga kuingirania kihiko-ini mutathathaurite maundu macio nigetha muingire mwena wa na agenda ati nie ni njui muthuri wakwa ti mbia ndirakuhikira ni undu wacio no thukome na ndihe mbeca no ni wendo ndirenda na we muthuri umenye atiriri mutumia uyu kiria arabatara ni kina na we mwira ndi muthuri waku ri ndirabatara unyonie gitio we na mbia ciaku kana utari nigetha njigwe ndi mundu kuri reke andu maranirie matanahikania andu mamenya ndirakorwo guo tondu wari ndageria gucirugo wa mbui arageria kuga Destiny tondu wariri uhoro wa kumenyana ndoigire uguo haha ringi hindi andu marauhana nigetha mahikanie makome mehithanire ndwara na niguo andu megũbatara gutire mundu urutaga ndwara ciothe mundu akiraga ageka atia he mundu umwe uroigire atiriri mutahikanitie ri mutahikanitie ni mundu umwe waragia muno tondu niwe wendaga ruoroihana nigetha one mundu no mwahikania ri mutumia akarangia no orarangia muno tondu negingira kihiko-ini kiu no mwaikara kihiko-ini kiu ri mwaragia nywere na iba igathikiriria na mwaika ikarare mugakira nywere no anyita riu uguo no kwaro no matuike authentic matuike open to one another tondu riri tariu kengwira wa ngeci ngikuhikia uguo kana ukihikia ri ndoka nguite mirigo ya gwito kuria nyumite nawe wako kuite mirigo wako kuria nyumite wangeciro uko no waherithitio no wahuritwo no wanyararitwo no wathinikaritio no rejectitwo ukanyararwo weka itu kanini na maundu macio ni mokarehe toko ni ndaikitio na nithiko ni baba kana ngahurwo kana ngeko kana ngacurio itara maundu macio ni mongeka atia ingiko maundu macio ndindiranite na kihiko-ini giki ri no nginya mariuka na matonye kihiko-ini gitu agikonderirwo no waganu ri uhoro wa kuona kimwiri no waganu ri ndionaga no waganu tu nawe nä kå rekia tå rarä ndärenda rä u må cokie kä å ria kä rä a ndä roria ndagä imwe kå rugå ria kå gurumå ra wendo wakuire megwä ka atä megå batara rä rä andå nä macoke gä coreirå-inä itagwo magomano-inä ma njä ra må ndå wothe nä atä kä tondu njä tä kä tie må thuri wothe å retä kä ra kå inå ka gwake onakwa kå inå ka thaa ithano ndarä gatå itua rä a gå thå kia må ciä å cio må tumia wothe å gå korwo nä må rå me å må thä ainå ka kana arä inå ka thaa inyanya ndatuä te itua rä a gå tigana na må ciä å cio nä kä o atanora nä kä o akorirwo nyå mba ä rä kå å guo mwekora å må thä hwainä we å ranjä rorera må thenya wa må thä twä na bwana Kagwima we o twä roreire å må thä wainå ka wä kore wä gwaku na wakora må tumia ä tä kä rai kwanjia hau ariai iranai mathenya ma muci wanyu ni mariku hinguranirai ngoro wewe mutumia akao niramenya wega fiu muthuri waku he maundu atakuhingagiria maigirire metha-ini na wewe mundu rume akao niramenya he undu mutumia waku gwikite ukaremwo ni kumuhingiria maundu mau itikirai kuhinguranira ngoro muhone mwanjie rugendo hau tondu wendo ria wamurehire hamwe no umuturie gwenda kuga atiriri ni gwenda kuga atiriri atumia ma understand you ati mundu mendaragia muno tondu atumia meragwo maragia ciugo 10,000 guthi na iguru mundu mendaragia muno no ni ekaga cieko wona ndoka muciĩ rĩngĩ tũhĩtanĩtie nawe ngakũrehera kĩndũ rĩ menya nĩ njugĩte core nĩ kwenda itaenda kuga core ĩyo nĩyo njĩra ya kuga core na wona ndathi ndeka kaũndũ kanini rĩ encourage njĩkĩre hinya ngĩrona rũciũ rĩ nĩ ũgeka maũndũ manene nĩ wanyita ũguo wenya nĩ wageria no ti kũnjĩra atĩrĩrĩ rĩu ũguo noguo wona wĩke atĩ Kagwima nĩ ũrahingũrire Facebook nĩ hingũrĩte wona James Kagwima Facebook James Kagwima nĩ twarĩkĩrĩria rĩu na guo kwenda kuga atĩrĩrĩ matweni kari tondu wona wani kari mundu mena wa mwĩkĩra hinya nĩguo guthi na mbere wanyita tondu mundu mena ndako enjoy kingdom yake mucia kinya kai Grace Destiny Facebook Grace Destiny via messenger nyandĩkĩra message twanjie hau James Kagwima Facebook uthi umaririe na ndimwiraga gutarani niguo mariagira koguo riria wamuhurira umenye aragutara na nicio ariaga biru kuriha nyumba ona kuria na kwihumba koguo haha no maragiria tuhu ni ngatho muno ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithuĩ njĩtagwo Ngĩcua Kariuki na hu niho twekira ndurumo na ngakihoka mĩciĩ itũ ni kurugama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke tuone ithekania rĩa ũmũthĩ na nigetha tutirihe